Talks about the specific rights. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩnyitanĩire na anyiti itemi nĩ marugũrĩtie mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrĩhũthĩragwo mathomo-inĩ ma arĩa marĩ na mawathe. And ensuring that even at those higher levels. June Masimoni nĩ ũmwe wa arutwo arĩa makoragwo na wathe wa kuona, no thengia ya ũguo nĩ athiĩte na mbere na mathomo make thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kilimani. Nĩ aratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mageragĩra hĩndĩ ya mathomo mao. 1. Limited number of assistive devices such as braillers and wheelchairs. 2. Lack of braille supplementary learning materials such as dictionaries, encyclopedias, and other textbooks. 3. Cost of specialized equipments such as braille machines which cannot be bought by many parents. Nĩ kumana na mathĩna ta maya Masimoni ageragĩra macũngĩrĩirie thirikari kuoya ikinya rĩa gũthundũra mũtaratara ũyũ. Kũringana na Richard Rukwaro kuma thukuru wa kũrutana mathomo kũrĩ arĩa mathomithagia ciana irĩ na mawathe wa Kise, nĩ augĩte nĩ megũtabania cikaro kuona anyiti itemi nĩ mataũkĩrwo ũrĩa mũtaratara ũyũ ũhana. Policy mostly ĩthondekagwo ĩka implementwo kĩhinda-inĩ kĩa mĩaka ta 5 nĩ before ĩreviewwo rĩngĩ. Koguo tũkũ before the end of this year, policy ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-implementwo nĩgetha ĩhote gũ support implementation ya the new curriculum. O ihinda-inĩ oro rĩu, anyiti itemi kuma honge cia USAID na UNICEF nĩ meranĩire ũnyitanĩri wao harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wagacĩra. So inclusive education, we all know, is a right of every child, and it is enshrined in the Constitution of Kenya, which also recognizes the need to ensure the inclusion of persons with disabilities in all aspects of development and in the society, which means even education. Mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni ona kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ arĩa marĩ na mawathe. Maita maingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana iria irĩ na mawathe ikoragwo igĩtiganĩrio, no mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgathĩkwo nĩ gũtigĩrĩra gĩthomo kĩao nĩ kĩarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ magacĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.